Toguo muheshimiwa Ikonya auga ithui haria tukinyite turahuthirirwo mitaratara ya thirikari gukorwo tugisabotajo. Koguo ndongiuga ni mundu binafsi wa kuhura, no twahurwo ni kindu kiretwo finance bill, na finance bill ya 2023 iria turaoperate nayo muthenya wa umuthi na ni agitwikire watho ni gukorwo ni yaturingiire ikorofia, na to ikorofia yaringire ni indo cia migunda tondu ndigwiciria riu kuma mweri twerekeire murimi wa iria urenderia kambuni ya iria riake ni ari guragirwo atari na ATM riu ni kurikoragwo na account ihana uguo gukuonia kindu kiria giothe uriendagia ni uririhagira igoti. Na nitwerirwo ni muheshimiwa kana ni deputy president ni athondeka kamiti ya kurora ikorofia, na ikorofia kamiti yo ni gukorerwo ni finance bill iria yukite. Na warora maundu maya mothe ndakwira kahua, ndakwira tene kurakoragwo kindu kiria turarihagira na ni tondu ni kirathie nja wa bururi na ni kirathie kuria poti-ini ni icani kana ni macani, na tikuga kahua gagithie nja gatirihagirwo, no murimi ndaafectagwo ni igoti riria rirarihwo ni exporter tondu already ni aneanite, na noguo ikorofia rirahanaga. No riu ni gukiri na maundu maria murimu egutwika affected. Niki giguthie na mbere thiini wa maundu maya mothe? Ikorofia rirakinyite handu gatonyere gakinya ati ni ukugurirwo na ciringi 12. No riu tondu wa githagathaga kiria gikuo ri uyu ni egukwira atiri oko ndurakienda kuriha igoti ri gukurihira gugura ciringi 3 gugura ciringi 4. Koguo ni gukuingira uburuka muingi thiini wa iria ria mukohoro ni rikuingia manyamu metagwo makorofia mekugurwo tabanga mutwiku tondu he mundu urakwira atiri ni turariha igoti, meaning mundu uria riu ariguragirwo ni muguri, murimi ariguragirwo ni muguri uria kwenda hena gathireti ka igoti riria riretio. So investment iria uigiriire mugunda tondu kuhanda mikorofia ni investment. Ng'ombe thiku ici kukurwo ati no ikurutire lita 10, kiria uigiriire ng'ombe yo niguo irute lita 10 is a lot of money. Koguo investment ya Mount Kenya kana mundu wothe murimire igakorwo ni irorira thi, na yorira thi kuhitukira mutaratara wa watho wa kigina uria uracoka ugatwika watho. Na toguo waigua muheshimiwa Ikonya akwira thina uria twinaguo ni atiriri, we have a deputy president who is in government, tondu niwe deputy president thiini wa thirikari ino iho, na ni aratwirira maundu maingi, agatwirira ni eguturorera iria, ni eguturorera kahua, ni eguturorera macani. Kiuria ni atiriri, tariu gugituo maundu maya ri ni akoragwo akimenya uria meku affect murimi uyu arathi gutetera. That is number 1. Tucoke tuthie kwi mubunge wa Kiharu uria niwe chairman wa budget, mubunge ungi uretwo wa finance wa kuria Moro, na ndakurira last time ni hindi ararugamirio kanitha-ini arerwo tutiri akenu. Uguo ni gukwira atiriri gathina karia twina kuri korwo abunge aitu manyitana hamwe na munini wa mutongoria wa bururi mathie maigirire mendekithia mao ona mbere ya mutaratara wa watho uyu wa kigina guthondekwo ri mauge hindi ino turenda u no magakoragwo ni maukagua tondu urathondekwo ni andu ng'uri iuria wa treasury no urathondeka ri agakimera atiriri rekei ndimwire tondu ndi mukandara maundu maria turabanga ri maria meko affect gwitu ni maya na maya. Ono utana kinya ati ni wacabu ri tugakorwo ni tuikarite thi ta atongoria gukirora mundu uyu wa Mount Kenya ri arahinyiririka na njira iriku. Rora mundu wa kuria ugwitwo Western ni ehereirio magoti mangituma urimi wa igwa ukundere. No ithuiri tutire na mundu wa gututetera, no ukorwo aweta na mucaria ri ni makoragwo na information na makahota kwaria na mutongoria wa bururi. Umuthi uyu ri mutongoria wa bururi eku Githumo na arathi tabarira kurora tabarira cio thii wa na mbere na haruguritie cia gwitu ciothe by the way, na gutiri onete njeru, no ra kuria wahota gukora kwina kindu kieru gikuoneka, meaning ithui to sabotage urimi ona sabotage ya tabarira cio thii wa na mbere. Barere irari nene muno gukorwo ati ni irarika ni oworia muheshimiwa Joshua kana ni gukorwo ekirika, na ni irari kindu kiria turorete muno mau ni twetikirire ni cia rugamire every constituency ugithie ni twetikirire ni cia rugamire, no iria tutarari ati no irugamire ni no ya kuma Keno Kinyamarwa, no umuthi uyu ri irakwa atia
waigua ni kuoneka ngari ya mucaina yathie igacoka Nairobi kurora bara ihana atia no gutiri kindu ikoragwo igika na ni mwecimu wa Joshua wagitwira uguo meaning ithuĩ twi sabotaged thiini wa migunda itu na infrastructure cito ugagicoka ukaririkana atiriri he kindu twerirwo ni mutongoria wa bururi na mutongoria wa bururi atwerire atiriri for the first time that was in June last year twanengera county na twanjiriria na twaciuria twira thiire wanyu riu gutire hindi turikoragwo na thiire wanyu no riu twina mieri igana ina koguo ona county cito iria ingikorwo no citwikagire tu maundu tungiri na cio itire kanyamu meaning we are economically sabotaged. Haya kituthie kwi mweshimwa Majuiz na murimi wa waru hena bataraitha witagwo Agromaster ni kuroirire mbura no ko thumu ni rathire na mai huthira Agromaster nigetha waru waku ikire wega twi sabotage tondu ndona katuretekaniria ona ene uretikia Majuiz. Mr. Gatonye Majuiz wikarite ha athomire Bachelor of Commerce University ira githomo kia ribata na kiriona bata nginya thaa ici riria mwana wa muthini ahota guthie cukuru na agethomithia tondu fithi yari thi ti thaa ici yongereirwo guo ngwire ngikwira maundu macio Gatonye I'm very religious na maisha makoragwo me spiritual andu matari mamenya even economical sabotage no rauga ikoragwo a very spiritual he muthamaki wa Israeli onire he ruriri rumwe rwathiaga na mbere muno na akigua angirurugamia atia na agetha munabii umwe akimwira no nyende uthie unumire andu aria munabii ucio tagwo Balaam munabii ucio athi ameri acokire akimwira andu aya ndungihota kumaruma andu aya no makire handu merume o wenyewe na niguo andu a Mount Kenya mekire riria Gatonye twanjirie dynasty must fall andu itu makia ukorwo na ugi kuyuria who is the dynasty community in this country to at individual level no nyene wina ngari Gatonye juge you are the dynasty but riu tiga kurora pettiness ya ati Gatonye rora at a community level who is the dynasty community in Kenya the dynasty community in Kenya ni kindu gitagwo CEREB etagwo Central Economic Regional Block niyo ikoragwo a dynasty region in this country Mugo dynasty ona nagio kaundu gakunderu no kiari kiu yari kiundu kinene gika dynasty must fall yari region yeno no muhaka ethire na no muhaka egwe that was the nagira andu aitu hau no murongoreirio the dynasty ungirora ngimura dynasty ri ungirora central eo ndegwe itagwo CEREB itagwo Central Regional Economic Block ungimura atumirute central tu Mount Kenya region Meru Embu na Mount Kenya na Nakuru na Laikipia umarute we futare foruri out of 2 or 4 countries in the world to number 113 utonga wa Mount Kenya ugiruta regionally haha East Africa to number 4 utonga Mount Kenya eika bia iria cikoragwo cigithuguka Mount Kenya utonga witu ni kindu gitagwo $20.5 billion iyo ni 2.21 trillion utonga wa andu a Mount Kenya so Mount Kenya egirutwo eika bururi ta bururi witu aya ngihati koragwo ndu na nikio wone magithuguka Mount Kenya ginya leaders aitu makiaga ugi wa kiungai makiraga andu aitu dynasty must fall ni region yeragwo it must fall no anyita arafu andu amaigira thirikari ni ri twali na president na juge ciugo ciake example ya ciugo ciake mwaraura atire we cannot allow one region ikoro irathi na mbere eika dana ugo gwa campaign president ucoke andu aya muratwira ati ni atongoria itu twaje na deputy president Rigathi wa Gachagua ati ni hogitetera region ino itu riria twahinyiririo na magoti na andu I remember his exact word deputy president ati finance bill ya 2023 ikihetuka ni tondu Raila ari mwena uria na akira andu finance bill ni hakumuhinyiriria deputy president athire kundu akira andu mungiona kindu Raila arafinga kindu kiu ni kiaga na inywe finance bill ni othire makondo na maundu maria mangi mothe gwacoka ugakorwo agikuyu ngai akahana ta tuhuguia atongoria makorwo so arrogant ati wakora ginya mundu ta ndinde nyoro wira wake ni guthuka riu na matege no na matege akihanaga mutu umwe acio ni mathuka na ndema kira ndi gukwina kiria tondu gutiri regional economy area ngi ni gukoroka the greed of our community is killing our region wathi maundu macio mothe werwo twanjie na who is the majority leader bill cio ciothe toni irahetuka ri no uracitwara bunge ni congwa na he so arrogant ndronire mahuritwo bica na mundu wetwo Shaquille O'Neal
ngona andu makiuga online ati riu ni akora na kiburi yake tondu mundu ucio ni munene muno na riu congwa ni munini akora kiburi yake kinyite hau hatire mundu ungimwira kindu Mount Kenya tondu ni makinyire kuria mendaga ugakora mundu ungi wa finance chair tagwo Kuria Kimani akinya handu nginya akagwa turongerera mugate ni tondu mutikarore diabetes mutheni arongerwo mugate ndakorwo diabetes mundu nginya sugar ndari nginya cukari mwiri ona cukari nduri urabatie kuongererwo na iciko ayero aterongerwo mugate ndakarore ki agacoka na kiburi kingi ati turamwikira ngari tax ati niguo waigua nduguthie nacio ri no uthie na other means. That is the arrogant that is with our people. Magacoka andu aya marora maundu macio mothe marekwo bia irarogotwo Mount Kenya kuni kuo ithu ni turogotaga bia cigathi makuria kungi tondu what happened to 2010 constitution yathondeketwo atiriri maugite atiri region ya Mount Kenya thiite mbere muno koguo tugerie tuhe andu aya angi bia twamahe bia nao makurie ko bia cigacoka bururi-ini ciothe no aria mutwaragira bia na kuria njari moyaga bia icio o uria cihana matikuragia bururi makanjia gwaka ma flats. Riu Kenya nayo igithie thi bururi wothe niki ureka niguo urathie thi tondu ndakwira Mount Kenya niguo bururi na Moi oire miaka 24 kumenya uguo tondu Moi ecirie ekung'eng'ana na Mount Kenya amanine biu amehererie bia kiria tamenyire ni bururi wa Kenya ekaga atia aninaga wathire thi wothe. And if this continues ati ukore andu no matuka marahinga tondu ndo makoma mandikite wandu wa Mount Kenya makoma mandikite kabira ici ingi ciothe tondu Mount Kenya is a dynasty itself no anyina kuko andu amathie thi bururi wa Kenya uthiete thi wi wothe to Mount Kenya andu meguthie thi. Ikonya ne ugire horo wa ngari statistic wise 4.5 million ngari cia bururi uyu 2.5 million ni cia andu Mount Kenya ugithi stage icio the waje tea room uthi Machakos country bus uthi haria afya center uthi ku ngari ciothe cikuaga andu cigethi na ukunja ciothe ni cia mundu witagwo Mugiku ona ko ti ciothe 80% nginya morora na andu ni cia mundu witagwo Mugiku kugo mahoti maya riria maroreirio kabira imwe na ndiramuire ndirera andu aitumeke wega muno mathikiririe mahingure maredio maigue kana gwe giciko kingi bururi uyu andu marauga bune magoti either nginya Western kana Githumo kiu kana Coast kana ku manyonie tu mundu umwe arauga ihi andu itu ni mathirire na andu ti kwiyugithia urathi haha Nyamakima ugakora andu aitu over 200 people pin cia KRA they have been suspended na mundu tarira ni muthuri murata wako muno rwaka in fact na brought cia KRA na ndikwenda kumweta haha arai na kiganda gia guthondeka ndawa muthuri ucio arandikite andu 150 no riu arareheirwo tax backdated to 2019 atirihe milioni 500 arauga koda na milioni 500 icio ciothe ona niki ingireka guku ndigikire gwetagwo Huai kana andu Huai na Kanyatha ngiria maica kamo irahenerio no nyita riu arabidi ahinge kihanda kiu andu acio othe 150 mainuke endie broti icio na rekanie no horo ucio tondu bũrũri no ahanta weka atia ta wagagaya ugacoka karigwo mbia icio ciothe irarogotwo mathire niguo mundu uyu akombire arorete trilioni ithatu gukomba 3 trillion mbia cia kombirwo ni Uhuru miaka 5 agiaka mabara na andu arorete niguo arorete mathire na ndungiona nginya makilomita ya bara irako na tiga kilomita ya bara project iria ciari ho ciothe ni ciarugamire reke ndike he mundu auga kiria aretagwo Councillor Johi ajira njugio auga ati ungiona Councillor Johi akuma Nyandarua ati ungiona mbia itengeretio ni nyau ithi igirite riko umenye kiria kimitengeretie ni kihukira mwaki na nikio Gachagua arona riu haya katucoke kwi Mheshimiwa Joshua na kiuria giki nikio turoria angikore maturi atindike angikohe na jama ya kuhukia either kuhitukira magoti especially tondu magoti ni makigwetwo muno tondu andu mahurirwo magoti biashara-ini nginyagia kiria makuragia migunda andu aria mitaratara-ini haha tukamurika mutaratara wigi ogai wa budget uria wi haguo ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro toto kiuge the face ya operation ni iria iho agikorwo iho ni Ndindi Nyoro thank you bwana Gatonye na gwiciria ko ni tutuke sincere for once twarie sincere all through na todo yage makiaria ndukumatina tinagia ungejitekeria make my point todo ndikora tu attack tutire sincere no dauga na mbere na point ya gute gutu attack tuiga tu sincere all through gwiciria muthikeria na igwa dia atakite mundu point ya kwere haha
kwe point ngukurite ngiambiria ati ni twatangathire utonga witu na hĩndĩ tuma break ni ndahe mwecimu wa Gĩkama example na ndamuhe tondu ni muthuri wa kanitha na ni njui ni athiaga kanitha gituhe na ithuĩ rĩu tũigue diocese igithondeka budget ithiaga ikauga atiriri turona mahuthiro maitu ma mwaka uyu ni milioni 100 twita diocese tukorania atiriri mbeca ici tukuruta ku twarania kuna mbeca ici tukuruta ri igayagwo na palace igacoka igathi kinya haria kanitha-ini no itigayagwo cigana-ine oiguaga palace ino ni ironeka ni ndonga ndongu reke ino igatuhe milioni 10 ino igatuhe milioni 2 ino igatuhe milioni 3 ni undu wake nigetha kigina kira tukwenda kia milioni 100 ri kioneke ni ngwirire tugicenjia kinya katiba ino twacenjirie na nĩ thengi mweci mwa majuici ni wagwetwo guo uhoro wa historical injustice acia angi maheanaga historical injustice ingi ithuĩ itu ni economical no twanĩrĩire tukiuga tũrĩ atongu hĩndĩ ĩrĩa tũraugire ndagĩtarĩ mandĩkwo rĩ tũrasapotire ithuothe ndagĩtarĩ nĩ mandĩkwo na mongererwo mũcara hĩndĩ ĩrĩa arimũ a junior secondary maragomire rĩ tũraugire nĩ mandĩkwo na mongererwo mũcara hĩndĩ ĩrĩa counties cicereirwo nĩ mbeca rĩ ona tũkĩambĩrĩria harĩ nĩ tugire counties nĩ itũmĩrwo mbeca kĩrĩa twagirwo kũria na twarĩkia kuga ũguo nĩ atĩrĩrĩ nacio mbeca ici rĩ ciĩkũ okay mbeca ici ikuma ku so na njĩra nguhĩ he maũndũ merĩ ndĩraigua marĩa ũroiga ithuĩ onakorwo nĩ tũhinyĩrĩirio ithuĩ ta andũ a Mount Kenya mahĩtia nĩ maitũ ngwĩciria nĩ taguo arauga nĩ ta twĩtangathire wa kerĩ ũroiga ona angĩkorwo andũ a Mount Kenya nĩ maranegena nĩ magoti macio nĩ sawa twagirwo twĩke atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũrenda gũteithia rũrĩrĩ rwa Mount Kenya na Kenya as a jumla koguo na njĩra nguhĩ ũririkane tũkĩambĩrĩria ugire nĩma hena njama ihana tarĩ hithania ya kuhinyĩrĩria Mount Kenya economically na mũndũ wothe nĩ aramiona tondũ ngwĩria ndĩa mũgũka ũgũthiĩ ũkanyitwo nĩ thigari cia kanjũ cia Kilifi na cia kũu kũngĩ ndũngĩkĩnjĩra atĩ ti economical sabotage no point yakwa ima na nĩho ndĩra challenge kinya mbunge itũ angĩkorwo nĩ mwaiguithanĩria mabatara ma thirikari ma kuma mwaka wa 2024-2025 nĩ tiririoni 4 na nĩ mwaiguithanĩria icio nĩcio irabatarĩkana rĩ na nĩ mwaiguithanĩria magoti maya me igũrũ rĩ na ithuothe nĩ tũraitikanĩria ũguo rĩ alternative sources ya mbeca ici rĩ cikuma kũ tondũ ya either tũnyihanyihie mahũthĩro na kũnyihanyihia mahũthĩro rĩ nĩ namba ĩmwe andũ arĩa makiamũkagĩra igoti mĩcara kumana na magoti maitũ rĩ manyihanyihĩrio mĩcara no mũndũ wothe wa mũhutia wamwĩra nyihanyihĩrio kĩrĩa kĩraingĩra mũhuko ũkũigua aca turonire muthenya wa ira counties citũ cikĩ mediation team ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Senate na committee ya Senate na National Assembly makiarĩrĩria harĩa hararĩ na ngucanio ya kĩgĩna kĩrĩa gĩgũthi county nĩ kĩrongereirwo na kuma 385 billion kinya billion 400 billion ici 15 irongereirwo rĩ nĩ tũrahũrire mahĩ atĩ county nĩ yongererwo mbeca kĩũria gwĩgoka atĩrĩrĩ si kuma kũ rĩu mbona gatonye rĩ ta njokerie kĩũria gĩako tondũ rĩu ndĩraigua ũndwarire kũrĩa ona itegũthiĩte ndakũria atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩo me mĩtaratara-inĩ ya ũgai wa mbeca nĩho ndĩrenda gũka na ũrĩa wĩ hau ũguo nĩ ndĩndĩ nyoro budget rĩ okay ndĩkie kĩũria ũcoke ũnjokerie nĩkĩo ndĩga atĩrĩrĩ andũ aya aitũ ta aya me maũndũ-inĩ maya ma mĩtaratara ya budget rĩ no tuge ona tũgĩthĩnĩka thĩa the face nĩo tũgĩka campaign matũneanĩte thikĩrĩria na nĩ wanjũria kĩũria kĩega tũgĩka campaign rĩ ithuothe no twĩtangathire na tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ twarĩtie na candidate witũ na nĩ tũrĩ na department iria cia thirikari tũiguanĩirie gatũhe na tũkiuga tũrenda ũhoro wa ngirigaca tũkiuga tũrenda ũhoro wa trade tũkiuga tũrenda ũhoro wa mbeca na tũkiuga nĩ twaroraga kinya ũhoro wa energy na president rĩ 90% ya maũndũ macio rĩ nĩ atũheire rĩu ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ gatonye ngwĩrire angĩkorwo twĩ sincere noguo turauga twagĩrĩirwo gũteithĩrĩria Professor Njũgũna Ndung'u na kũmũproposera alternative sources of revenue nĩma nĩ wauga igoti akwendaga bilioni 1 auga atĩ agũtaxi ngari tũmũproposere njĩra atĩrĩrĩ arĩa me mĩtaratara-inĩ ya budget arĩa aitũ arĩa mangĩtũtetera tondũ niĩ ndigwĩtetera ndĩ gĩcagi nĩ matũneanĩte kana aca it's a yes or no it is no koguo okay sawa gatonye tondũ bũrũri wa Kenya CS wa turesa rĩrĩ nĩ CS wa bũrũri wa Kenya ena budget ya trilioni 4 tũrorania atĩrĩrĩ trilioni ici 4 rĩ ikuma kũ nĩ twauga ha itikongererwo na ha itikongererwo rĩu nĩ hĩndĩ ya public participation nyamũ ĩno ndĩrathi bunge arĩa tũkĩhũraga rĩ tũkaugaga atĩrĩrĩ ũkwendaga bilioni 200 kuma na kwĩ igoti rĩrĩa ũgwĩkĩrĩte kwĩ ngari ithuĩ tũrona atĩrĩrĩ mbeca ici no ũcione tũngĩta
tax igwa icio kwa exempted ri cicokie ni tuiguite mubunge itu akiugo number 2 ukugite watu ariha andu marariha mena manyumba ri atiriri mweshimwa tondu ni tuigwa ngari ta iria irakuwa igwa na iria irakuwa bebe ni exempted giri ni kuga atongoria ao ni moe gutete gukira itu wari haha tukiuga atiriri biru ino ri tukaina ri July mweshimwa nakwira atiriri kuri andu amwe mena exemptions tondu wa riri atongoria ao ni guteta moe gutete gukira itu aja ni atiriri niguo tondu wa riri angikorwo budget yake proposal ara ni mara exempt na vitu ri ajeo no gwetha tondu thina vitu ri tutigite kutua uri economico tugatua thina vitu ni kingpin na queen tutirari orwa kingpin we no aratutwara my friend wajuria kiuria gatonye na angikorwo ku expectaga aja yakwa ri ndakwira atiriri angikorwo magoti mara mararihio manyumba me iguru ri tungereka tuka proposal atongoria citu atiriri mukwendaga bilioni 3 kuma nyumba igwa ici mu exempted ri cicokeria igoti no kiuria andu aria we uraiga ati ni wega Mount Kenya ati tugetha mbeca cioneke ati hi makorobia megikirirwo igoti no ndakuria tondu igoti ikoragio mugunda andu one guteta moi riu ajeyo ri mweshimua waku wa kuria gikuyu ri mweshimua waku wa kuria gikuyu munengere proposal umwire mweshimua gutia gaka twara haria gwenda gukwira atiriri nyamu already tikuga ati ndikinyite bunge tondu ni kamite ya bunge kiri nayo koguo already e bunge na ni wega kwaragia uhoro wa matogu aragitwira twaragia uhoro wa ma no hindi wenge mwaka muhituku gatonye twathie public participation ri gutiri idea ya taramu megi utonga wa bururi ataramu megi mathabu mataheirwo uria mangietha njira cia gwetha igoti riu maretha koguo tikuga ati matiheagwo proposal muthenya wa ira ndiratindire ndimeroreire makirwo kuria uria mangika tweherie 2.5 magakirwo atiriri tondu igoti riri ria road license nirio murenda gutucokeria ri handu wa gwitinda tugithiururuka gatutware kwa insurance ri kaba mukiugi atiriri ni muongerera maguta na ciringi cigana igiri niguo tweherie kiundu giki kia ngari na kinya power so ni riri ha igoti ririko no riu murenda o kindu kiria targeted kuri andu aria maruta wira so commercial na maundu maya mothe megie ngari ni targeted tondu ni muraheo gacira kega muno koguo mweshimi wa Joshua tikuga mutiagwo proposal but 96% of what that committee was given by the public last year it was not utilized. Thegi mweshimi wa gikama wayana ke tore tuthigo ikonya gwiciria sekerie mwetu bwana gatonye mweshimi wa gikama ahutio ni roho wa Ngai aheana ngerekano njega muno auga muthenya wa ira andu acia transport marauga gatiriri igoti riri murekirira ngari ri riengutiei no muririkabe mungiongerera maguta mane ati maguta mangiongerwo ciringi 2 ati nigetha marikabe mbeca icio haha kinyo muramuri-ini wa ngatheti mungihura thirikari mwaka ungi umwe ati nirongereire maguta na ciringi 2 tukorani atiriri so we ndirakunyita tondu ngikuria kiuria kia mbere nguririe ka Mount Kenya ni targeted waiga hii now haya fine ngetobe tuthie kwa mweshimwa ikonya wa mbere njuge thayo wa Kristo rogia iguru riaku mweshimwa Joshua horera kaho magukinya njuge atiriri ni wega handu hatutinde kiharo twarie horo ndatwira cicia bara ndakwiri ndatwikire mundu akwaria ma kiuria kiria uria gatonya ni very straightforward andu aria me honge-ini ici ciothe turaria irahatiriria mundu tureta wakirima kana mundu uyu block ino mweshimwa Majuice aheana uhoro wayo andu aria manyitiriire docket icio cia finance cia budget cia kuria oko ni kuria bunge mundu utongoretie ni aitu na kiuria ki haha nio maratumirwo gutuhatiriria nio ndaigo guo ni tondu waki ni tondu ni kuri mundu ta mundu gwitwo Ndindi ekite economics thini wa university na ni wega fiu economics ni very simple mundu wothe wikite economics ni atiriri you katiku gatoje mundu ataxagwo ni income no woka we mwenyewe waturehera budget and proposals cia go tax maundu matari income ndatwagutumire kindu kia mbere twatumirwo ni andu ake haruge ke atia ukamatetere andu mwana mucere nuthu ndikirona mundu ta Ndindi Nyoro riu atwikite niwe munene wa harambi ciothe bururi uyu ora muigua ima haha agathie na gutire mundu giretio guthie harambi but he maundu tuyuragia mbeca ici nyingi ui iraima ku
te project iria twari twikirwo andu aya ithe wira wa andu ali guthi guteta kuga atiriri hindi tukwenda mbeca cia kuri kindu gigwitwo barabara ino tugwita ya mau irike wira wa wali wa kuga atiri barabara ino ya guthie marwa to mathurite mathie makaiga atiriri indo citu ni cicoke mucie legetha cirute project na ndikio ndiroria atiriri nditwarenga expenses ciothe kana nitwarenga mbeca kuma kundu guothe nitwaingira kigina-ini kia university nitwarenga mbeca nitwaingira kigina-ini kia nginya kia irio cia ciara nitwarenga mbia kundu guothe turathie tureduce nginya janjo-ini nitwarenga mbeca tutiarengete mbeca haria nikio tukinyite haturi mbeca ici ciothe cirarengwo hani andu a bururi uyu ndirenda kumuria atiriri ta mbeca ici tanugo turogotire magoti irathie ku no in how project irathie na mbere sawa no tugitikiria riri andu aya mbeca ici kire matega-ini tondu niguo turona igithie tabonyitirire tuguka kiuria kio nitukwiyuria ndengwenda ndikie handu guciciza sawa niguka nigetha urikie muheshimiwa ndirenda murimi wa waru ukorwo kimenya fertilizer ira urekira waru waku itagwo Agromaster fertilizer ni ya murimi uyu ureciria hihi no ko waru ciake itigwikira tondu hihi maundu ma mai na muiru na mbere ni rakiurire wega thumu ni urathire na mai ndukamake ino ni fertilizer ugwikira na nigetha wone moimirira maria mega view na no uhuthire polyfeed steam ama ino ni iria itagwo foliar feed onayo no yakuma gwa kambuni ya Amiran ungera kuhura thimu nigetha utarie ndeto ici wega urahura namba ino na gutire kindu ukurihio namba ino ni 0800 720 720 NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahi. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahi nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ku join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. A chance of the shot. Mwegariko wa Kameme Kayuka Mwige iharo-ini. Namaste, jetakiria tumurike dirisha ya thogore wa athaki mubira-ini wa maguru gitaro-ini kia Ruraya na niria itanyitwo kugurira icuka mweri turorete wa gatandatu niguo wa gathathano na guikorokia icuka muthia-ini wa mweri wa kanana niguo wa mweri nyoni kirabu kia ligi ya Ngeretha Arsenal kina mwihoko wa kwandikithia nari mugwimika bucomwe wa bao matanarika hibitano-ini cia gwithagathaga ni undu wa kimera kieru mweri-ini wa kanana na athaki aria mari gacubire-ini kumatho thairi ciao ni Jabadito ya Sweden uri uratungatira kirabu kia Newcastle Alexander Isak wa miaka 24 hamwe na Jabadito ya timu ya Netherlands uri uratungatira kirabu kia Ajax ariwe Brian Broby wa miaka 22 na kirabu kia Wolves ni kihaririirie kwandikithia thogore wa rekodi kirabu-ini giki ari wa kimajika gia paundi milioni 60 horithania maita ici ni ciringi bilioni 9.7 mbeca cia Kenya ari thogore wa guthogora na muthaki wa ithagu kirabu-ini giki ari ndungata ya Portugal niwe Pedro Lombaneto uri urathie na mbere kubuthurwo thairi ni irabu ta Manchester City na Newcastle. Hindini riu na Kenya fara wa Aston Villa Unai Emery ari na mwihoko wa kwandikithia muthaki wa karaika urangiri wa Barcelona Catalunya ukipenda ari ndungata ya timu ya Uruguay Ronaldo Federico Araujo da Silva wa miaka 25 na thutha wa John wa cia mwaka wa 2016 cirigi ya Ngeretha Leicester City kurikia kwigatira tigiti wa gucokereria ligi ino kimera turorete ni mambiriirie kwihangia kumatha thairi ya mugwimika buco wa bao wa timu ya Burkina Faso ariwe Mohamed Konate wa miaka 26 uria kandarathi yake na kirabu kia Ahmed Grozny ligi ya Russia ikorokeirio icuka kuri irabu ta Lyon na Brest cirigi ya Faraja ithiete na mbere kumatha thairi ya Konate na gikorwo Gerard Brandwaite uyu ni muthaki wa karaika urangiri wa kirabu kia Everton the Toffees ya kwandikithio kirabu-ini kia Manchester United. Kirabu giki kia Everton gikumatha thairi ya kuihuriria mweke wa Brandwaite kuma ligi-ini ya Turkey kuria maramatha thairi ya muthaki wa Galatasaray ario Jabadito ndungata ya Colombia Davinson Sanchez Mena wa miaka 27. Hindini riu nakio kirabu gia Tottenham Hotspur nikiratanya kuhura jeki boto ya karaika urangiri hindini riri makimatha
thairi ya muthaki wa Barcelona rio ndungata ya Brazil Emerson Aparecido de Souza Junior wakuru wa miaka 25 ororere irafu sherigia Italy Serie A Juventus na AC Milan hamwe na Bayern Munich ya Bundesliga Germany irathie na mbere kumatha thairi ya muthaki wa ukuru wa miaka 25 uguo niguo thaki marathie na mbere guthogoranwo kivumbi ichatefoka atentamente mzima muthoni wa enaina na waiguane wa enaina tiko inaina kimathako kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako Aya, kegunegererie namba ya thimu iria ukuhura nigetha utarĩrie ũhoro ũyũ wĩgiĩ bataraitha ya Agromaster. Namba nĩ 0807207220. Haya, ngũka kũrĩ we mheshimiwa Majuice. Ũndũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũririkane wega biũ tũkĩaria ũhoro wa budget, tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa bũrũri ũratanya gwĩka, na tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa bũrũri ũratanya gwĩka, andũ aitũ me hau especially tũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro, nĩwe ũra propose twĩke atĩrĩrĩ, tũrenge mbeca cia ciana cia thukuru, tũrenge mbeca cia maũndũ marĩa ma bata ta ũrĩmi, no ririkane backbone ya bũrũri nĩ ũrĩmi, na mũno mũno gwĩtwo Mount Kenya region, atĩ mbeca icio tũcinyite tũcitware kũndũ gwĩtagwo repairs cia state roads. Tuongerere rĩrĩ State House tũmongerere mbeca. Nĩ ndĩramenyire rĩa mbere atĩ nĩ kũrĩ State Road na haha ũgĩthiĩ Mombatha mũtitũ wa Ndei tene kũrĩ State Road hau ciothe nĩ irenda kũrinovatwo, ciothe kũrĩa president arĩthiaga kũhurũka guothe gũthondekwo na State House ĩthondekwo. Kũu nĩkuo tũratwara mbeca, maũndũ matangĩteithia mũndũ, na maũndũ mau mothe mekwo moko-inĩ na maitho-inĩ ma andũ aitũ, ma Kĩmani wa Icũng'wa, ma Ndĩndĩ, ma mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Moro, mũndũ ũgwĩtwo Gakuya, acio nĩo me harĩa. Ndũng'ũ ona no wage gũtindanĩra na Ndũng'ũ tondũ Ndũng'ũ ti mũteti, ndathurĩtwo nĩ andũ ageke atĩ Ndũng'ũ athurĩtwo nĩ bũrũri eke maũndũ marĩkũ, eke maũndũ ma no moka haha moko-inĩ ma ateteri a andũ. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, ta andũ aitũ ta twarogirwo ta Mũgĩkũyũ arĩagwo nĩ Mũgĩkũyũ, nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru Mũgĩkũyũ arĩaga Mũgĩkũyũ, na nĩkĩo oraga nginya Mũgĩkũyũ ndereba ndonagia mũndũ ikanga rĩake gũcokia ngari thutha amwĩraga ribathi nĩ njũru no ĩkũrage tondũ Mũgĩkũyũ ndaga atũ no ũrĩaga Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ na kabira iria ingĩ nĩkĩo ũtathiũrũkaga gũkũ ũkona kĩonje kĩa mũhĩndĩ tondũ nĩmoĩ kũnyita maũndũ mao na kũhitha maũndũ mao. Ithuĩ nĩ kwanĩkana na njaga na mũndũ athiĩ ahũna agathondeka atĩrĩrĩ andũ arĩa mamũtwarĩte nĩ akĩĩgu mũno gwenda kũmera mũthenya no ũgũkia. Aya Majuice ndĩrenda tũrĩkie ndereti ĩyo. Aya Mr. Ikonya Katonye Ikonya ndakiarithia mũno ahana mũhunjia Mr. Katonye he mũthuri wetagwo Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi arĩ advisor wa President Mwai wa Kibaki, advisor wa thirikari ĩno ya Uhuru na King. Anjĩraga hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki any proposal and any policy ĩtanathiĩ bunge, MPs a Mount Kenya, mũndũ wothe ũthurĩtwo Mount Kenya mambaga gũcemania wiki igĩrĩ mbere handũ hoteli-inĩ makarĩrĩria ũhoro ũgathiĩ atĩa, no ũkaũtwara bunge na ithuothe tũgathiĩ tũsapotete ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũyũ tũgitĩre andũ arĩkũ, tũgitĩre andũ aitũ. Ona noguo hĩndĩ ya Uhuru ĩrarĩ tangatanga ĩtanaingĩra, tangatanga yaingĩra ĩkĩhunja kila kĩndũ makĩanjia kwa dynasty must fall, na nĩo maratũria thaa ici. Are we together? Thaa ici Mount Kenya acio mũrauga atĩ meko mangĩaria nao hatirĩ mũndũ ũngĩaria na ũrĩa ũngĩ. Kila mũndũ nĩ mũnene at his own capacity, mahũragĩrwo thimũ kila mũndũ ũtukũ. We nĩwe kingpin, horera ũguo maũndũ mothe nĩwe njigĩrĩire. We kũhinyĩrĩria andũ anyu arĩkia kũmahinyĩrĩria rĩ, we maũndũ mothe magũkũrĩ we nĩwe kingpin, ũcoke rĩ we ĩra uga nĩ ng'ania, we tiga kuga uga nĩ ng'a othe nĩguo mareka blame games when the community is going down. Gatonye he kĩrĩa gĩtũmi gĩatũmire ababa itũ na guka witũ magathiĩ mũtitũ kũrũa na mũthũngũ. Ũndũ ũmwe warĩ mĩgũnda. Number 2 he kĩndũ gĩtagwo heart tax. Atĩ mũndũ nĩ agũthagũthĩrwo nyũmba agerwo rehe igoti rĩa nyũmba ĩyo ũikaraga. Kĩu nĩ kĩndũ gĩaturire andũ aitũ nginya magĩthiĩ gĩthaka nĩ ũndũ wakĩo. Ngwĩrire ngoragwo ndĩ mũthomu Gatonye, Bachelor of Commerce. Hau nĩ ngũcokera mũno. Tax is on income and earnings. It is not on property. Because property no ogethie kugura ri, all the incomes na earnings ri, they have been taxed along the way. Don't know agura property on yaje okoro tax. That's what bring a revolution to a country. So number 1 wale he ado itote ni mari reha tax ya motor vehicle. Motor vehicle itself is a depreciating asset. Ati agura gari omothe ya 2 million. Mwako dhwa meri hato gari on ya 1.8. No drarules.
na ngeruzagi na haha thirikari o mwaka nirenda lose another 2.5% of the value of that vehicle. Ojire mundu ucio na agurite rori uyo kana aka make faida muthenya no mwe. Mundu ucio no kumira kana akiendia rori icio ciake ciothe. Na ndacoka ndakuonia mathabu ndakwira indo icio ciothe cirahoro magoti macio manene. Uthi weke kindu gitagwo demographic of people who owns those properties. Demographic wise are the people of Mount Kenya region. Ni oririe my friend ha kiuria kiega muno Joshua. Wa muria tondu ndiraigua andu athamaki makihura inegene ri. Tondu andu aigua ngari ciao ni exempted tax ri. Tondu andu ngari irakuwa ni exempted tax ri. Kwatuika ati cia Mount Kenya cirakuwa kahua makadamia nicio igo taxo. Na andu aitu makorwo no rume muno tondu ari othe maigito haria mustari wa mbere wa kuninithia andu aitu ni agikuyu. Okay. Na ni ahonu na nio marathi na chupa na wira wao no ku dance TikTok. Ni ngoro de TikTok muno by the way. Na ndimonaga ugakora ndakwira ungiiga ona ndronire nginya mundu ngiakiaria mubaruhi arori atiriri Mount Kenya ni kimurori Ruto tondu amwikirire jamba cianyu haria ciothe iria ikomunina tondu wathi handu hothe hakuruhanitio na mbia ni mundu wa Mount Kenya urugamite hau hothe wathi akorwo ni gutwara Bishop goire ni icungwa no thio kauga ni tugutwara 2.5% andu Mount Kenya mahinyiririo arikia kuga uguo ucio ndindi akamewera budget-ini akahura muhuri warikia kuga uguo ni Kimani wa Moro finance committee chair akahura muhuri KRA chairman uri arauga uhoro cio hingirwo KRA pin ciothe cihingwo akwa mutire ni mwaura treasurer ni ndungu amikire sure in the line of duty ati hatire handu mukahunguria curtain mumuone ari mahiaga wethio manini na mwisho wa kumenya the community you are down na hatire mundu mukoria kiuria even one gatonya haya tugithia na mbere Isuzu ni manyitene na Cooperative Bank na ha marenda we muhuri wa biashara ugie na ngari ya wira utigane na ngari ya gukombora wathi kure kwa Cooperative Bank ni urayo up to 95% financing ndenda tutigane ndetio tweyuria atiriri solution okuritie kigie ni ku mbeca irathi ko tondu magoti niguo makingihire ni turakomba gotire na mitaratara ya riho taire ya subsidy ndiriho wathikiriria capitation ya mathukuru no inegene ndiraigwa gotire JSS no aigwa maundu mothe mathukuru ni kwina inegene maundu mogima wa mwiri jajo no aigwa nginya ni kunyihirio mbeca warora mabarabara matiragiakwo ni ndaigwa ithuothe ni twetekera barabara nyingi ni irugamite mbeca irathiko twambirie na kuga atiriri gatonye gutire weekend bururi uyu gutarathio harambe na gutire harambe rathie the 1 million 10 uguo no wiki o wiki na ungirora aria marathie harambe ni maugaga ni gutumitwo ni mutongoria wa bururi na makineana gutiri uneanaga the 1 million imwe hetha ni agwitumitwo kana nde gutumitwo no million yake koragwo ho na gwe kumwe agitumaga nyingi na ungirora mutugo ucio ri niguo wari ku kinya hindi ya campaign koguo kiria twahandire nikio turagetha koguo ni kugetha turagetha na gutiri undu tukuona wigie waki wa barabara ugithie na mbere iyo turahirwo ni America kana iyo tuko tukirihira miaka 30 ni tugwakirwo no ino miaka etigarite kinya 3 gutiri undu munene na to Mount Kenya gutiri undu munene wa waki tukuona ugithie na mbere gatonye ndi giconoko kinene ati ona hindi ya moirire kuikaine ni kumu muno gutiri kwaga njanjo hindi ya moirire kuikaine ni kumu muno andu niguo mari atongu muno me university niyo makoraga yetagwo boom niyo hau niho mundu aumagirira aumagicagi umuthi uyu ona ni urakora gutiri kindu ona woka university in fact gatheti umuthi rauga atiriri acio marathurire aria marathurire kothi iria megwika mahota kwirihira othe tondu kigina kiu hatire ndina murutwo igita my niece thini wa university murutwo uyu ri mathiaga part time iwe rathirire na ni marainukire marekire kigeranio gitari kirihire uria mamenyerete ni tondu wake help ndinathie kana ndinauma that can tell you kwina ona tukiugaga ati kwina sabotage kuhana ateka kuhana atia hena karima karathie mbeca cia bururi gatoikaine ni kariku
gutiri hindi unginjira atiriri twi state road ona die ni cigana no ndirakime otogu uraigua mugeshimwa Ikonya akiuga ni ndiramenyire na hau mutito wa Ndaine hakiri state road no ni ndamenyaga iria ciari province ciothe ri ni ciari na state road kana ni ciari na kanyamu kagituga state house kanini no muhaka cigekirirwo budget mwaka umwe tutigithondeke no nene mwaka umwe tutu tungi tukaiga atiri mwaka ukite ri tugathondeka gaka kamega na yacagana tutige gwikira budget handu hamwe tariu ndirakwira ungithie state house gatonye ni njui nduri urathi to ndurathi interview wathiete ya thirikari iri nguru umuthi no urigwo kuri uri ugakirigwo ati twagicagurire twake nyumba ino na ndiri yako ona thina miaka iyo yothe ona kona orangi tu turahaka no riu kinya kumomorwo gwikwa ungithie ku ni thi njeru ndonire bica rami niki kiratuma tuhuthire mbeca na kuria gutagirire priority citu they are not right at all na he kalima gaka ka harambe o weekend uyu atumwona guku na ndege uri ungi bururi mugima nitakutukoragwo harambe teke jorie mheshimiwa Joshua te tumwe kanya harambe ici toni ikoretwo igithio muno gamaro igago kone kwa mbeca irorera na mibira he mibira ikoretwo igitwariro mbeca na bagi mbeca irathiko thank you mwezi Gatonye na nĩ kũnjĩtĩkĩria njoke na thuhani njuga nĩ tũretĩkanĩria ithuothe atĩ thirikari ĩrutaga amangu njĩra iria thirikari yonaga mbeca nacio ĩmwe yayo nĩ igoti na ngĩhũthĩra kiugo kĩambĩrĩirio nĩ mwezi Ikonya nĩ atĩ you tax on income na mwezi Majuice nĩ ongerera income na earnings uguo twaire tuuria atiriri indo icio ciothe iproposetwo gutaxwo ri are they sources ya income na earnings kana thirikari nĩ thiete nja woguo number 2 hari indo ci earnings na income itekiritwo ciekuo riu turania atiriri nĩ ngana biru ĩno ĩhĩtũkĩte no ora nĩ ndoka harĩa gũthiaga ulire biũ na ndotina na mathane gũthira marathira twiga atiriri mbeca andũ nĩ makĩhũrĩtwo magoti biũ tondũ gũtĩ ũndũ wĩ thiri nĩho ndĩrenda gũka gũtirĩ na subsidy ta iria ciarĩ kuo cia gĩthomo cia kĩ gũtirĩ subsidy ciarirwo nĩ irahũthĩra mbia no tũkombete na tũgakomba mbia nyingĩ mũno ciringi tiririoni 3 no ona twikite maundu macio mbeca korogotwo ni hindi irarogotwo muno tondu magoti ni maingi no turakomba na tugakomba na njira nene ona ukirora twana komba mbeca irathie ko tondu barabara ucio waigana ni wetikira ati barabara nginya tere ya guthi kwanyu ni rugamite mbeca irathie ko niho ngukaga kono ndirenda uthie ho biu point yakwa ni atiriri tuiguithanirie atiriri thiini wa budget ino ri nĩtũrona ta kwĩna areas itangĩ priority ona kũringana mwezi mwaka makinyĩte ũguo gora kũnĩ state roads ciothe na rĩngĩ kwĩna maũndũ tũrona atĩrĩ no twĩke o mwaka hanini tũtige gũkua mũrigo ũcio wothe na mwaka ũmwe rĩu is upon tondu our MPs proposals icio turarĩrĩria haha na icio maragweta ri matware on the floor of the house na ndakwĩra budget making process tondu departmental mheshimiwa please na tukĩrĩ hau ri Isuzu mena cooperative bank nĩ marenda we uthie ume na ngari yaku njerũ na mbere ũkũhũra nĩ 0800724724 mheshimiwa ndĩrakora ndĩ na mathaa please na gĩtĩo kĩnene ndĩrakũria atĩrĩ mheshimiwa in your view mbeca irathie ko angĩkorwo nĩ na kama barabara no twĩre na nĩngũkũria kĩũria kĩhũthũ tondũ nĩ wakĩnjũria kĩũria ĩ ũhoro wa harambĩ na tigũtetera rĩ no horo wa kuona deputy president ya harambĩ MP cia mamwe me hau ũtongoria wa bunge president agĩthi harambĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria mekaga harambĩ kinya mataneka campaign in fact mekire harambĩ kuma 2017 to 2022 ona tũtirahũra ndakũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo marutaga cia budget ciarĩ ndakũria atĩrĩrĩ rĩu mheshimiwa ndakũria atĩrĩrĩ mbeca irathiĩ kũ rĩu we nĩ waranjĩra ciũria iria itanakũria we nĩ waranjĩra ndakũria atĩrĩrĩ we nĩ wanjĩra ako harambĩ itirarĩa mbia rĩ gĩtikiuge thiĩ kũ na nikio ngukwirite atiriri na no wega unjitikirie njugi uguo angikorwo kwina njera mundu ageirwo gucokagia ri akaheagwo mbere agacokagia nigetha ugakena akondo na nja mheshimiwa no wajuria kiuria ri njitikiria kuhea nja yakwa na ndakwira atiriri uhoro wa harambe ndunambiriria mwaka uyu harambe ciekagwo kinya mbeca irathie ku irathie ku andu aria mekaga oversight na niho ndiragucokererio ringi ni ambunge aitu kogo nae ndui na nja kuria mbeca irathi ni fuataga report ya auditor general oterio fuataga so ndui na nja undu wothe mundu arauga haha akondo na nja it is okay akondo iri ni wega kuga ndiui nie ne nyonete ciana citu githomwo ni nyonete mathibitari maita county citu ni wiguite kiriro gia capitation
please Gatonya ndetekeria tu ndetekeria no turakoria atiriri kuri kindu gya no kuri kindu gya budget ni last year gitanekeka mwaka turathi kurikia ati tondu mbeca ni guthiite rambe shwari no waigua account itumeirwo mbeca mieri ina ni wiguite kana Gatonya ni mareka urenda kujira maundu maria marekwo ni counties marekwo gutari na mbeca mweciwa ndakuria angiko ni wi haria mbeca angiko ndu hiri ni sawa Gatonye ndagike mutu twathomire university twi ciana cia thini ni twahotaga guthoma university ona aciari tu matari ona kindu ona nikio njitagwo majuice to ndathondekaga juice na blender ngaona mbia cinya cia gwithomithia thaa ici mwaka umwe wathira gwi ciana iria ciatiga university gatheti irari na ciana iria ciratigira university kuma thirikari ino yaingira mwaka umwe tu ciana 15 ciratiga university tondu mbia iria cirekiritwo cia capitation cia guthomithia ginya ciana cia thini icio ciothe ni marutire university thaa ici Gatonye ndirakwira ni mukuona thutha wa miaka iri mama utirwa mwana wa muthini ari afford guthi university gwenda kuhera solution the senior most politician thini wa Mount Kenya raisi whether we like it or not ni mundu witwa deputy president na deputy president ni rekire wega tondu at one point ni arathiri aragutuka okira kuma toro ria arari naguo toro munene muno arakorera andu ni mathamire na magithie na makiambia ka mundu mangi ihoya ria kwa ni riri tondu ni rokerie ni rambirie gwitikaniria na andu horo wa one man one vote one shilling riwe muno uyu andu mari itikira guthikiriria andu othe na njira ria ungihota gu salvage ruriri ru na gwi salvage ni andu aria maraigua andu aria ndugaigi no mundu ona marariri muru 3 na aya marakoretwo makiari horo wa maundu megie uchumi andu amegwitwa majuiza andu amegwitwa ikonyarage kama mora nawe tathikiriria mundu wothe nigetha riri to chat away forward as a community because tutingitura tuga turia komerere na turia hatiririe tutingitura tuga ati ndende ni atwendirie na kimani ni atwendirie whereas adacio ni andu ana Mount Kenya tutigarite andu angi mamilioni ma andu mena hinya muingi ukirukite wa andu aya ananu na hunu maratuthebera koguo no tukorwo tukihota kwicokaniriria na kwinyitana na nigetha tugie to chat away forward because nigwira abunge itu itegubucia we are watching you 2023 ni maturie mutiathomire budget na mutiathomire finance bill thaisi ni mugete mweke wa gwikate mwacokaniririo mwathie mwa haria state house mwathie mboro mwitukie nyambu ino tumurorete inyuothe deputy president na ma MP maitu mothe mwamihitukia ogwe hana mathaa maitu ni ma he mundu oria kana he kindu gitara taxwo kitari income do you know hena nyumu iretwo eco tax kindu giothe gitafuthaga ndikiambia kuhurwo igoti nginya daipa ndio kana igoti riu rirenda thirikari ibuthagie na rio haya nginya au baratha thank you so much Gatonye no wageithio ni Mr. Kamau wa tips na wero wire Joshua tiri ni wa social media akoneire iyo akaigaga ni iyo haya nginya hau thank you so much olirikana Isuzu manyitene na cooperative bank sawa nyitene na cooperative bank ni maraguteithiriria we